Angĩkorwo William Ruto nĩ arĩ meciria mega akorwo biũ kona William Ruto ti mũgũrũki abatie kũhũthĩra watho kũrũnga ciana ici no ndabatie kũhũthĩra njũragano kũbang'eha kũmaita kũmahũra nyahunyo ũndũ ũyũ tũkũrũria no mũkora tondũ athire gwake andũ agatũndũ no thigoti handũ amakĩre thibitarĩ handũ amakĩre kĩganda anake mone mawĩra amathigĩire igoti igoti rĩrĩ nĩguo macoke makĩngĩce aciari akũrĩa gatũndũ no thi igoti tondũ nĩrĩa makuĩrĩria rĩ meke succession ya mũgũnda na tondũ gĩakoragwo mburuka wa mĩgũnda rĩ ndarakenda aciari akũ matengerio meke succession ya mĩgũnda nĩguo acoke amĩgũre bei ya gũte agacoka amĩendia athondeke mbeca gatarĩ kamarehera igoti nja kore ciana kĩngĩ korwo nĩ mũtongoria mũgenuine rĩ angĩrathondekete kĩganda kũrĩa gatũndũ no thi anake mone mawĩra. Yes, gaithe kama na mwiroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na nĩ thengio mũno nĩ ũguo ũka kwĩrorera haha o rĩngĩ mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ na nĩ kama kawaida na ũrĩa tũkoragwo haha tũkĩaranĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩnora maũndũ megiĩ ũteti megiĩ economy na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ũrĩa kũregariũra ũrĩa andũ mareka na marathiĩ na mbere na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday na nĩ mũthenya wa tũtigia ndukũ igĩrĩ ndukũ ĩmwe in fact twaria one day tũhinge mwaka ũyũ na nĩkĩo twakiuga nĩgetha tũkĩha nĩgetha tũkĩoka tũkĩaranĩria tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa mĩrũrũngano nĩkuo tumĩte na kũu taũni nĩ twakĩona kũragĩthiĩ na mbere twana borithi ũrĩa iragĩka na maũndũ mangĩ maingĩ tũiga no nginya tũke twaranĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa Gachagua nĩ agĩikĩrio tia ngasi kũrĩa Nyandarua nĩ arakĩrĩ kũrĩa mwena wa Kakamega arakĩamũkĩrwo na ndũhio mũndũ ũkĩũĩkaine ta President William Ruto nĩ arakĩrĩ kũrĩa Bomet na arakorwo akiugĩrĩrio andũ magakorwo makĩmonania magĩkĩmonia ũregani maũndũ macio na mangĩ maingĩ nĩmo kwarĩrĩria haha na njuga niĩ ndĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ andũ nĩ ha Chuma Moto TV na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ arĩa meroragĩra andũ ta Jerry Kĩrema Joyce Anthony mũndũ ũkaine ta Kĩhara andũ aingĩ mũno ndingĩhota kũmũtanja othe na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũtambũra ũrĩa tũrathiĩ na mbere nyambe nengere DPP nĩgetha atũnyitire mũndũ ũkĩũkaine ta Mheshimiwa kijana msafi ũgeni yes ngatho cia mwanya eroreri aitũ othe ndĩmũcokerie ngatho rĩngĩ nĩ ũrĩa mũgĩthiaga na mbere gwĩkorwo mũgĩtũnyitĩrĩra nĩ njũĩ mũrarigwo Mheshimiwa ũcio ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩkũ ũmenye Mheshimiwa nĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno na shughuli nyingĩ koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũtikĩrĩ nake no nĩ agĩtũtũmire agĩtwĩra tũmũgeithie mũno na itagũte mahinda rĩ reke ngoro ngĩnyita ũgeni Mheshimiwa kijana msafi youth president agĩkorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩre thigũkũ kana nĩ arakĩmĩrĩirio wega karibu sana Mheshimiwa. Yes thank you very much nĩguo twambe tũgeithie mwĩroreri twĩrĩgaine mambura ma Christmas matana kinya tondũ nĩ tũrakĩambĩte gũkĩbreak tũgĩthiĩ icagi-inĩ tũgakĩone ũrĩa kũrĩa mĩciĩ-inĩ gũkĩhana nĩguo na thigũkũ nĩ rakĩrĩ njaga rĩera nĩ rĩrarĩ rĩega mũno makĩria nĩ twarĩ na kahinda ga gũkũhurũkio na meciria away from job away from maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya at least tukagĩa na ihinda rĩega rĩa meditation ũkĩaria na family mũka refresh back mũgakĩona kũrĩa mumĩte kuma mwaka rĩrĩa wambĩrĩirie maũndũ marĩa mwakĩgerera hihi na harĩa mũgĩkinyĩte maũndũ marĩa mũgũbatara hihi rĩngĩ gũgĩthondeka nĩguo mwaka mwerũ tũkĩingĩra tũkorwo twĩ andũ ogĩ makĩria and generally no tũcokerie Ngai ngatho tondũ hakwa na family yakwa nĩ twakorwo na ihinda rĩega mũno makĩria na tũgacokeria Ngai ngatho na nĩ tũrehoka ona mwaka tũkĩrũgia rĩu tũkũrũgia tũkĩrĩ andũ makĩũhĩgĩte mwaka ũcio no wagĩtũnora maũndũ matiganĩte mũno kwanza na tũtingĩkĩrigana no gũcokeria andũ aitũ ngatho arĩa magĩtũtugĩte thĩinĩ wa show arĩa matũnyitagĩrĩra mũno makĩria hatingĩaga itungati cigana ona itũ surprise ta na thigũkũ ta rĩu he mũndũ wĩtagwo Sally Frederick nĩ gĩtungati kĩega nĩ gĩtũnyitĩrĩire na thigũkũ na harĩ o mũndũ ũngĩ itararirikana rĩtwa na Mheshimiwa KK nĩ ahũrĩire onake nĩ onire ka message gake ndiramũririkana rĩtwa ngwĩciria nĩ tũkũmũrora tũgĩthiaga na mbere nĩ tũkũmũtambũra hena itungati ciho nĩ ndona Chuma akĩmatambũra njega mũno thĩinĩ wa nja wa bũrũri na angĩ makĩrĩ bũrũri-inĩ arĩa matũnyitagĩrĩra na kũrĩ marakiuga nyuai tũmaĩ nĩ thigũkũ mũtigakeng'are mũno so generally no wega tondũ nĩ wagĩtigĩte wamera nĩ wamerĩte nĩ tũrathiĩ thigũkũ tũtingĩthũraga thigũkũ
nĩ kũrikana oigĩte ithuĩ tũrenda nguo cia nguo cia thigũkũ thigũkũ nĩ twagũrĩirwo by the way Ann Davis by the way tũcokerie Ann Davis ngatho Ann Davis kuma kũrĩa mwena wa USA Maryland Ũcikara Maryland. Maryland USA thank you very much na andũ angĩ moĩkaine ta Jakinati me kũrĩa mwena wa Canada acio nĩ andũ magũtũgagĩra David Kahura ũcio akorwo mwena wa Marsabit andũ maratwĩrora me kũrĩa North Carolina andũ kũrĩa guothe maratwĩrora mũrĩ nĩ tũkenaga mũno na nĩ ngatho cia mwanya mũno na angĩkorwo we hau na ndũkĩragũra thigũkũ abata ici tũkĩkorwo tũkĩandĩkĩte haha ũcio kũriganĩire ndonete retwo I think Kimoda Florence something ndikana muonete Kimoda Florence Kimoda Florence I think ona niĩ na comment ciake mũno so okorwo na comment ciake rĩ I think is he a she or she she's the one turakionire message yake ya thigũkũ I think it was either 25 or 26 but nĩ gĩtungati kĩega tũrĩona ngatho by the way nginya ũrĩa mahũra thimũ gũtũ encourage gũtũtarĩria kĩrĩa mangĩenda gũka twarĩrĩrie na mũhecike ngwĩre andũ nĩ makenagio mũno nĩwe na nĩ makwĩraga nĩ mahũragĩra maita maingĩ nginya rĩmwe ngariganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ makwĩraga ũkinyĩre oro hau na ũthiĩ na mbere na kuonerera kwĩra andũ na magatwĩra tũtigetĩkĩre kũgũrwo tũthiĩ na mbere na gũthomithia andũ na ithuĩ tondũ wĩra ũcio nĩguo twĩtĩirwo nĩ Ngai na inyuĩ mũgatwĩhokera wĩra ũcio na ithuĩ tukorwo twamuĩte tũgatua itua tũtingĩtĩkĩra kũgũrĩka nĩ mũndũ tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ ũrĩa kũrĩ tũmũmenyithie bũrũri wa Kenya maũndũ arĩa maregariũra harĩa hekwo wega tũkaiga nĩ hekwo wega harĩa hekwo ũru tũkaiga nĩ hekwo ũru ta rĩu ona waiguanĩte no tũrakenagĩra thigũkũ kũrĩ ona anake manyitĩtwo mĩgwate na nĩo matũmĩte ũmũthĩ andũ makorwo me barabara ona ithuĩ nĩ tuma barabara twacoka tũiga tũke twaranĩrie haha rĩu ona akorwo kũrakenwo thigũkũ ta rĩu ũcio ti ũndũ mwega na mũndũ ũkĩgĩte ta president nĩ agĩkorwo akĩaria wazi na maũndũ macio mũhecimiwa nĩ egũkorwo akĩarĩrĩria akiuga atĩ nĩ megũtiga kwambata koguo nĩ aramenya na nĩwona akoretwo agĩkirĩra ndeto icio akorwo ona nenda-inĩ ciake update maũndũ mangĩ maũndũ rĩngĩ ona tũngĩkiuga ona matikĩrĩ na bata matiragĩteithia akenya matirateithia mũkenya wa kawaida maũndũ marĩa ma bata ta gũkĩ-update atĩ ũrĩa andũ anake makinyĩrĩtwo mĩgwate kũrĩa makĩrĩ tondũ akĩgire megũtiga gũkinyitana mĩgwate koguo nĩ ta kuga nĩo marakinyitana mĩgwate mũndũ ũkĩgĩte ta Gachagua nĩ akĩaririe akiuga nĩ akĩũĩ ũrĩa maranyitana mĩgwate nĩ akĩũĩ nginya nyũmba ĩyo kũrĩa andũ maratwarwo maũndũ macio mothe nĩ matũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania na tũkorwo tũkĩmenya harĩa hekĩtwo wega tuge nĩ heke wega harĩa hekĩtwo ũru tuge nĩ heke ũru ta rĩu mũndũ ũkĩgĩte ta Murkomen araugire gũtirĩ kuma thirikari arutwo ingĩre gũtirĩ mũndũ woragwo nĩ mũthigari ũcio nĩ ũhoro wa makaya nĩ maheni bas tũtagũte mahinda ũhoro ũcio wĩgiĩ abduction nĩ tũronire president nĩ araririe na president arauga atĩ nĩ makũ make sure nĩ makũ make sure maũndũ macio nĩ mathira twambĩrĩrie na Gachagua nĩwe wambĩte kwaria president atanamba kwaria akĩamba akĩaria na agĩkiuga nĩ president nĩwe maũndũ maya mothe na maũndũ maya mothe marekwo nĩ thirikari na thutha ũcio nĩguo twagĩkĩonire nake president agĩũka agĩkĩaria hihi kwahota gũkorwo tondũ thirikari ĩyo nĩ ĩregete tondũ nginya statement cia thigari cienyewe cirakiuga atĩ matiũĩ maũndũ macio DCI makarega maũndũ macio mothe no rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari yenyewe ndiramenya nũrĩ mũkenya agĩrĩirwo gwĩka atĩa ngwĩciria hena statement yaheanirwo nĩ Gachagua na mbere ya Gachagua aheanĩte statement ĩyo rĩ nĩndathikĩrĩirie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa NARC mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa akĩaria handũ igongona-inĩ na akiuga atĩrĩrĩ akiuga nĩma ũguo IG auga ti thigari ciranyita andũ mĩgwate we no akorwo nĩ aria mwena wake tondũ andũ arĩa manyita andũ mĩgwate rĩ ti thigari hasa Martha Wangari akora kuga nĩ gĩkosi kĩho gĩthondeketwo kwĩna andũ marutĩtwo nja wa bũrũri na arĩa angĩ nao makarutwo kũrĩa mwena wa Rift Valley arĩa maimĩte rũrĩrĩ rwa Uhuru rwa mũndũ gwĩtwo William Ruto agathondeka kikosi gĩake away from the DCI officers and away from the police service agathondeka kando gĩkundi gĩkosi gĩake kĩa batoni ya mĩkora kana njakara arĩa nĩo marakorwo makĩoperate ĩmwe kwa ĩmwe rungu rwa president na mũnini wake ũrĩa mũnyitagĩra mũndũ mũteithĩrĩria wake ũgwĩtwo Farouk Kibete nĩo mara control ĩmwe kwa ĩmwe gĩkosi kĩu na nĩo marakorwo magĩtũmwo gũthiĩ kũnyita andũ mĩgwate nĩguo Martha Wangari wa Karũa atwĩrire na arĩkia kwaria ũguo nĩtũronire nake mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kĩrekeria statement kũrĩa mwena wa Mathĩra na arauga
arera president maundu maya ukiambia ni ndakwirite na ngikwira gacira kau wagera kau tikega na nie ngibinga ga guthondeka gikundi kiho ki andu aria angi maritaite kuma mwena wa DCI angi ni military makaritaya kumacokaniriria uthondeke gikosi giaku no kimethera nginya nyumba kuria mari operatagira niguo makanyitaga andu migwate kiundu kiu ni ndakiregete na kira president okorwo ndukwira andu uhoro wa ma na ukomeshe kiundu giki nie ni ngona ya Kenya details ndimere ni amareka oguo heane maritwa ma andu acio na nginya heane building area andu acio mara operatera kula Nairobi na njuge merumu namba cigana ni tuoni Rigathi wa Gachagua kiuga oguo na kihena ritwa rimwe ria mundu uria ora command gikosi kiu akiuga mundu ucio aretwo Mr. So and so Abel na akiuga mara operate nyumba imwe ikura Nairobi CBD room number 26 kindu kia muthemba ucio no ake withhold ritwa ria building na ake withhold ritwa rimwe ria mundu ucio ura control cost kiu uguo na akiuga andu acio ni ma IG muthako nja wa kando tondu andu matira report kuri we tondu matirungurwa gikosi gia borithi matira report kwi munene wa DCI he mundu ria mara report imwe kwi imwe kuri we direct na akiuga of course mageko makiripoti of course kuri president na muno ni kurahusika muno muteithiri wa president wa Faruku no akorwo maitho ma president hari gikosi kiu uguo na kuma report yarekeo ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri somehow ni ndiretikania nayo uguo IG yaugire we ti thigari ciake ri that was very correct no ru uria IG atari ya Kenya atiriri andu acio tie borithi ni ma no ni tumoe na maritwa na ni tugukomesha uguo niguo taugire na eta munene wa borithi ri uguo niguo abatie kuga tondu ndungira Kenya atiriri ha hena njakara ndungira munene wa ndungira Kenya atiriri we munene wa borithi ati ni mane kuranyitana migwate no tithwe ucoke okirira hau no nginya ngimera atiri na tondu tithwe turanyitana migwate twita borithi ri ni tugwethana na njakara icio cireka uguo na tuikomeshe tondu akorwo ti borithi ni mekora hatire haha gatagati akoti borithi janyita migwate kuringana na IG ri then ni mikora na iko ni mikora ri ni ababatie kurwa na mikora ni borithi matongorite munene wa borithi so ni akire mahitie muno IG tondu statement yake amikinyirie hau eta mundu wendete bururi wake na eta mundu uraria igoti ria Kenya abatie guthi na mbere mere ni tugutwiria tumenye ni amareka uguo tondu ti borithi na ni tukumanyita tumatware magoti-ini na ni mukuona tukimatwara mathie makohwo no ndekiri uguo so uguo aimerire no hinga na ndingigwa thoni ngiuga uguo IG aimerire no hinga na nikio statement yake yari nuthu ndamirikirie koro IG ndari no hinga information ino ena Rigathi na Martha wa Karua ri ukwenda gutwira IG ndari he has IG na information ya mareka uguo so ayuritwo ni uhinga ri akiamua gwitua ndoi maundu mariko ni abatie ere ya Kenya na ni ronire nginya report irekirwo thiini wa NTV muthenya wa ira ikionania mundu uretwo Abel uria Akenya marekwira ni wagwetio ni Rigathi wa Gachagua na marauta na nimachunguzite andu a media thiini wa TV iyo makona nginya mundu ucio ari officer wa DCI na ari in charge wa gitengo kiria ki investigate kindu gitagwo fraud na makaiga nginya ritwa riake aretwo Biltok aretwo Abel Biltok Kimtai uguo niguo aretwo na arizainire mweri 26 mweri wa kenda mwaka wa 2022 uguo ni kuga atiriri president ehitithio mweri we 8 ri mundu uyu aikaririo mweri umwe tu akirizaini kuma gitengo kia DCI tondu marua maria maronanio thiini wa habari iyo ri maronania mandikitwo ni borithi ni munene wa borithi IG akiuga ni amukira marua ma Biltok Abel Biltok Kimtai makurizaini wira mweri 26 mweri wa kenda 2022 nwanyita munene wa afitha wa DCI gitengo kia afitha aria mathuthuragia uhoro wa fraud gwiciana na gikuyu tungiuga ni ta umaramari ni umaramari na wa gukonia andu ng'enda-ini so uguo watukania information irarekeirwo muthenya wa ira ri watukania na ya Martha wa Karua ri watukania na ya Gachagua ri ukona atiriri handu ha hena uma mwanake uyu arizainire kuma kwa DCI athie ku
niki giatuma arizaini o riri mundu wao ugwitwo William Ruto wa ruriri rwa oka atuika president niguo nake eka atia so no kuhoteke na niguo gatwira Kenya no kuhoteke kwina umatiriri hindi iria president yahitithirio ri na ni abatara gitengo kia mikora jakara cigukorwo cikiruta waganu ri ringi agi sport andu a ruriri rwao aria angenda kurutanira wira nao tondu ni batonio maramari ri akimera mutingiruta wira omwe thiini wa thirikari uguo no nginya mwambe mwike atia no nginya mwambe murizaini niguo mukiruta maundu maria mukorwo mukiruta ri tondu ni maundu mugaru na watho ri mutingimaruta mwe thiini wa thirikari and that is why today DCI ena hinya muingi wa kumira kamene akaiga atiri andu amanyitana migwate they are not our officers he is very correct akiuga uguo no uri ataratwira ni atiriri aria mareka uguo ri nio inia na ni andu mari thiini wa gitengo kia DCI na nio maratumwo nu ni turatugaga atiri umuthi andu aingi na makonaga andu thiini wa ng'enda na online ri aingĩ ao nĩ andũ mararuta wĩra gwa Safaricom tondũ niĩ ndani mũndũ wa kawaida rĩ tena ũgĩ ũcio rĩ ngukonia andũ online nyambĩtie nako no mũndũ anaruta wĩra gwa Safaricom rĩ akakona data yothe ya Kenya rĩ akamenya system na mitambo ũrĩa thiaga rĩ akamenya ũrĩa maoperataga rĩ nĩ ekũhota kuma gwa Safaricom athiĩ ambie kaũndũ gake ga kũiyaga andũ mbeca ng'enda-inĩ tondũ ena information iyo but anybody from the bush you cannot do that, it is possible. So gĩkundi gĩkĩ uria IG ataratwira no uria munene wa DCI ataratwira ni ati jakare ici ithondekete ikundi giki maimete thiini wa military angi makaima GSU angi makaima thiini wa DCI ni kuo marizainite and IG and the DCI boss mena information ni kura matayara Kenya na riu ri tondu mundu ukigena ta president aikorwo akiariria ndeto thutha na mundu wa thingiririo ni kundu ukigena ta Raila Odinga mekuria mwena wa Homa Bay akiuga ati ni megutiga kwa abductana na nginya kwa ndagika ino anake acio othe manyititwo ana ona hena angi turonire makanyitwo na hena angi na nginya ta muthenya ira hena angi nginya ungi urahurirwo taki ni undu wa kuina rwimbo gwa Kasongo na tikire mundu wa kiinira no gukiina arakiinaga na Kasongo ni rwimbo roinitwo miaka hakuhi 50 riu ta president ni akeririo uguo na gutire matire mararekererio ri riu neho hau president yenda gutuonia atia kana acio riu ni akimarite riu araiga ndekuri angi gwiciria merio president ararire kura mwana wake ona araririe by the way thutha kwerirwo hau juko-ini ni Raila Amolo Odinga Raila aramwira riu ri Florida ngithi uguo na we niwe president wa Kenya no nginya uthuthurie no komeshe maundu ma abduction tondu tutigikira Florida andu mara disappear na hindi statement arario ni Raila juko-ini ri na tondu William Ruto arakire ro hau ri oya microphone akiuga riu na ithuĩ ri aciari mwitikire na inyuĩ kwariria ciana cianyu na ithuĩ ni tukurugamia abduction ndungiuga ni tukurugamia abduction okorwo menya na ndramenya ni amareka uguo kira kiratumire admitire niki kiratuma kamba kunena statement ya akora aciari atiri na inyu aciari na inyu abariria yana kyanyu ona ndari aciaririria etua ta mundu ndo akurathi na mbere tondu nginya post ya ona post maundu mangi ndari arariria etua heka undu president akoretwo agika na ndamuri hangi mwete William Ruto ni mundu uria egutuma ihi na mahiga gwaku mucie irare utuko mugima ikihura nyumba yaku na mabati wage toro mwacemania haria kambi kiroko ri akugeithie nyihitie kuria how was your night Tani William Ruto na niramenya uria waganura agubangire utuko mugima ndukomete ndamia andu hingite ritho no mwacemania tuaga na ndo kiruta kiu ucio no William Ruto atu nakio muthi akoretwo akirite muno uhoro wa abduction na tukoria atiriri mwanake wanyitwo ni gucoraga tuni ri muici waku mona ku maguthu-ini ri anginyita mwanake ucio aguneke naki to ni turoraga who has an interest ni turoraga niguo ni ndandikaga tuni ri njuke nyitwo mwanake kumana ku githaka-ini ri anginyita weguneke naki mundu uria unginyita ri ni uria uraturwo ni kaundu gaka ndireka mundu uria uraturwo ni maundu maria marathi na mbere ng'enda-ini ri no ungi thiini wa Kenya tiga William Ruto no tiga William Ruto kora nyitwo anake matarahusika na maundu ma siasa ri ni tungiraiga na mikora tondu mikora yanyita mundu ri kunyitaga ikambia gwetia andu anyu mbeca niguo kurekererie mukora wa kawaida anginyita ni anjiroge kana athia hithe ateithike naki gutire mukora ungiruta wira wana wanyita so the only person uratuika interested hindi ya thirikari ira question ni mbeu njithi ri ni William Ruto and that is why he is the only person uria wina interest ya ukorwa kinyita andu a migwate tondu nowe tu urahinyirika hindi ya kurario gutire mundu ungi wina thina gukiario nobody else na ru ngorie ri ha arakiugire aciari makiariria aciana ciao ri thina ni mbeu njithi ri kana thina niwe tondu andu ni marakinegena no riu arakenda kuonekania we ndakire na mahitia thina ni William Ruto
tondu ni aregete gwitikira tutire hindi ya Moi miaka-ini ya 90 bururi-ini uthiite na mbere muno ciana citu ni cihuigite makiria na tuna kindu gitagwo technology ndangitongoria uria hindi uria Moi atongoragia tondu hindi Moi atongoragia utie na technology andu matiari athomu ni Moi githomo gitionekaga uguo uria Moi uga ri niguo andu metikanagia naguo umuthi twina andu ogi muno mitambo ni tumite tukanorana muno makiria uguo William Ruto akiaria maheni turamenya o kiroko na tukahakura arege tukamwira ni wahenania no cio niguo thina uria munene muno tondu ni wona akoretwo akioperate na maheni ndarenda kwirwo ni no maheni maya mothe ara operate na mori na akenya makamagurania mothe makamanika na umokoneka William Ruto igirio areko so akoretwo akianikwo wega biu sararuku toria mietu yaragwo mabati iguru niguo yume uguo niguo akoretwo akianikwo maheni make mothe makoneka na ndarenda uguo no riu thaici twiyerengi ndungihota kuhenia Kenya twiyerengi uria wina thina hana William Ruto tondu ndarenda gwitikira hatiri uhoro wa maheni anake makoretwo makiaria itwarie ma gutiri ona kabo ka maheni thini wa social media gakoretwo akiario andu makoretwo makirutira gutuika ambassadors akwamurania maheni na uma riu William Ruto nake arenda tubae maheni make na tuikaraga thini wa dinayo it is not possible so it's either adjust etikire rutu yere giti hindi ya Moi na arimwe ni kwa adjust ri akiriza inter president ainuke mucia kauruke kuria gwake Kirigoris ariage nduma hau akanywa murusik ariage mianga hau ahurukite na thuri itura na gutiri mundu ukumuria tondu option ya abduct ya Kenya iyo ndahotobora iyo ndangitobora na riu ri ni turakionire mirurungano iranjirie kuria mwena wa Embu na ninge ni tuona nginya mucii munene wa Nairobi kumona mirurungano nginya kuo na maybe miena ingi ya bururi mirurungano ino ni kurehe impact yothe wigie uhoro wigie abductions ni ona ta meka thirikari kugura guya kuona ati nginya thaici ona yakiuga ni gukirekereria na kiacio atikire no mokirekereria na ninge ona na kiacio meku na aria mara abductwo banduri ona gwatuika ati bandu mara abductwo ni undu wa tutuni na kiri turona nyamu icio no cirathondekwo ningio o ringi social media makiria kwanja maita ta ngiri imwe oko rathondeka ukamuru wakora thondeke ta ngiri uraka twingi muno riu urona ta mirungano ino iguteithia na kaundu gothe gutire watho anakio tungiuga mainite tondu gugicoraga tuni ri interpretation yekoragwo ya mundu kiumbe we ne gatuni wacora taru ni ungithi hare uge ndi mukuwi ona tikandike ritwa ungithi uge hare ucore mbica yako uge ndi mukuwi na nie ndirathi na maguru makwa ndi mbica-ini yakwa ri ona ndingihugura gukwirorera tondu riu ucio wacora tinie nie kijana Msafi nie ndi Jomoko nie ndi Thika nie ndi Kiambu ndi gwitu Murang'a ngika maundu makwa riu mundu ucio wacora hau ithanduku-ini mukuwi nie takire kijana acio takire nie ingikuria ki ingikunyitira ki aikorwo William Ruto tiwe ndari ithanduku-ini ri we state house agika maundu ma bururi ri kira gigutuma anyite mwanake mugiatathia kamurage ri na we tiwe ithanduku-ini ri nikio ki he kaundu Uhuru wa Kenyatta ekire hindi ni pressure ya social media ni yamurema kumihanduri akiuma augire riu nie nginya haria wakinya ri nie matwitter macio na ma Facebook ni ndikumenda handu hakuraga andu na kunyita andu migwate ri agitire ku withdraw Facebook na Twitter akiuma na ndacoka na thutha William Ruto ri o niguo tuturite nigurikana nginya hindi maragatetaga akiona William Ruto akiona Uhuru maundu ma tuliazoea so the best thing that you can do it is to get used to live with it uzoea mapema so William Ruto ategumura akonda igwe ena ngoro huthu ona acoretwo ega tunire ni agucamuka thakame orage ciana ri eta president no nginya acorwo no nginya andu mandike uhoro wa ma no nginya andu mamburanie maheni make akonde na stamina cia kuhota ukiriria maundu ma social media ri ni ehere Facebook na ehere Twitter na ehere TikTok afocus na bururi uria Uhuru wa Kenyatta ekire okorwo ndekuhota kwehere Facebook na Twitter ena option ingi ya kurizaini athie Kirigoris aikare hau ariage mianga na ngwacĩ na nduma na akanywa iria riake ahorere tuti mundu kumuria kiuria akirora TikTok good aikare mwena wa aikare mwena wa viewers eroragire president uria ningi wikwo nake uria nake arakirubwo are moni uguo ri kaundu gaka gakuraga andu kumanyita migwate ri kau ndetobora tondu akenya already ni marikite kurungana na mirungano ndithira andu ni mekumira bara na kau gacira ndetobora tondu riu nginya guboco keirizaini tondu ona takwa ukuraga andu kokuraga andu igana umuthi ndona Facebook yake kayo ndo arandikite ira ri kena comment ngiri mugwanja comment icio ngiri mugwanja ri hatiro nemwe positive so thene cia kumu criticize na kumu challenge andu ya ngiri mugwanja kumetha morage ana tukirio hau handu mukumukimukiza Facebook ri muthenya wa ira ni arakiri kuria Bomet na turagikwa akiona akiugiririo gutungio rwega augiririo akiaria muno andu marauma speech akiariria andu
na kuu na tige kuu gikiri kuo no marakiuga ati ni ithuĩ tũ nĩ gĩkũyũ gĩkĩrĩ na ũkabira nĩ kĩrĩa wenda kũnjĩra ũregani ũyũ wĩ social media aragĩrĩra rĩ ĩrarĩ 100% his tribemen ati arĩ mũgĩkũyũ kana any other tribe nĩ maramũkararirie maramũgĩrĩria na number 2 maramũrũka angĩkorwo mũronire video icio wega maramũrũkire kĩrĩndĩ ũguo kĩrambia gũthiĩ wĩratigwa kĩarĩria na nginya mbunge ake maramarega na nginya mbunge ake marega gũthikĩrĩrio nĩ raia kwaria tondu a Kenya in general bũrũri witũ wothe nĩ manogete nĩ kĩndũ gĩtagwo maheni na ciranĩro itakahinga na angĩkorwo nĩ araregwo nginya rĩu tiga social media even in physical meetings nĩ araregwo rĩ I think ta mũndũ wĩna mũtwe mwega rĩ na mũndũ wĩna meciria makinyanĩru rĩ na mũndũ wĩna ũtongoria thĩinĩ wake rĩ abatie kwĩta kamũcemanio eyũria atĩrĩ Akenya milioni 50 rĩ nĩo magũrũkĩte ĩ kana niĩ ngũrũkĩte Akenya milioni 50 rĩ nĩo mena ndaimono rĩ kana niĩ ndĩna ndaimono Akenya milioni 50 rĩ nĩo marahenania ĩ kana niĩ ndĩrahenania ndikananyita eyũria ciũria ici nĩ Akenya morĩte njĩra ĩ kana we ũrĩte njĩra na ara Facebook na rore thĩinĩ wa Facebook kũrĩa ground ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ abatie kũmenya we nĩwe ũrĩte njĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ William Ruto aroania na Akenya maheni peke yake na mĩkorera twathurire nĩyo wa mbunge rĩ nao tondũ nĩ maregete kũmwĩra marĩ bata wao nĩ makoya ngiri 200 makoya ngiri 100 magekĩra mũhuko magathiĩ raha makamwĩra mũgathe nowe maũndũ no mega ndikananyita rĩu rĩ tondũ matikĩmwĩraga ũhoro wa marĩ rĩu ngwĩciria harĩa hakinyĩte either rĩu akĩresign kana agĩtĩkĩra nĩ akoretwo akĩhenia Kenya akinyie maheni mũthia na rĩu gĩtũmi kĩana kĩa manyitĩte mĩgwate na Kenya nĩ makenegenete na rĩa kiugĩte rĩu nĩ megũkĩmohera megũkĩmarekereria ũrona gĩtũmi kĩao na gũthiĩ na mbere kũmanyita no kĩrĩkũ kana rĩngĩ nĩ makĩmaninire rĩu no ko rĩngĩ nĩ makĩmagerire ngero tondũ rĩngĩ rĩu tũteithia andũ acio maragĩkwo rĩ ti andũ othe mangĩhota kũ withstand hega video ndonire thĩinĩ wa TV ĩmwe makigeria kwarĩrĩria makihe interview andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate akũrĩa Gĩtengera ndikana mũrakonire arĩa manyitĩtwo thikũ 33 na kesho nĩ maratarĩirie ũrĩa matũngirio bara marahũragwo na cuma makahũrwo na nyahunyo makahũrwo na baibũ matarĩ nguo na matiraheagwo nginya irio matiraheagwo nginya maĩ ma kũnyua mahingĩrĩtwo karumu kena nduma ona heno mũraigire thikũ icio 33 ateire kilo 16 ũguo ti andũ othe mangĩhota kũ withstand mateso ta macio ũguo no ko kũrĩ wanake aya aitũ amwe anini manyitĩtwo magario rĩngĩ thĩinĩ wa ruo rũu angĩ magakuo on the process tondũ mwanake wa mĩaka 21 rĩ mwanake wa mĩaka 22 rĩ ona William Ruto nake atakĩrĩ mũndũ wĩna meciria makinyanĩru tondũ mũciari rĩ niĩ thaa ici ndĩna mwana ruo rũrĩa itangĩenda kana gakwa kagerere rĩ ingĩgeria kana ka mũndũ ũngĩ nĩ tondũ wake ona tweheretio nene na itĩ na ũthamaki na ndũrĩ primarily wĩ mũciari na nĩ wĩ ruo rwa kũrera mwana na gũciara mwana ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ gũkũharũka meciria-inĩ he maũndũ tangĩtũngia mwana na nĩkĩo tũkamwĩra rĩu rĩ angĩkorwo William Ruto nĩ arĩ meciria mega akorwo biũ kũna William Ruto ti mũgũrũki abatie kũhũthĩra watho kũrũnga ciana ici no ndabatie kũhũthĩra njũragano kũmang'eha kũmaita kũmahũra nyahunyo atĩ nĩyo njĩra ya kũmarũnga ucio no akorirwo nĩ mũndũ tena meciria makinyanĩru kĩhĩ kĩu gĩake gĩtagwo George Ruto rĩ kĩhĩ kĩa mĩaka 21 kana 22 rĩ hatirĩ ũtiganu wa kĩhĩ kĩu gĩake na ihĩ ici aranyita cia mĩaka 21 rĩu nĩ rika rĩmwe mateso maya aragereria ihĩ ici aranyita nini rĩ eyũria atĩrĩ kĩhĩ kĩu gĩake kĩa mĩaka 21 kĩngĩgerio mateso mau rĩ no kĩhote kũ withstand haya ũndũ ũngĩ abatie amenya atĩrĩrĩ tiga we mwenyewe ihĩ icio ciake iciarĩtwo kwa mũthamaki rĩ korwo iciarĩtwo kwa mama Mboga ona cio cingĩrĩ mwena witũ igĩtatia thirikari nĩguo ndikane ũguo chuma George Ruto rĩ mena Nick Ruto rĩ korwo maticiarĩtwo kwa mũthamaki korwo maciarĩtwo kwa Wanjiku mama Mboga na mtu wa boda boda mangĩrĩ mwena witũ magĩtatia thirikari tondũ mwĩhoko wao nĩ thirikari ĩgaperform wega nĩguo mahote gwĩtũrĩra no rĩu tondũ maciarĩtwo gwa itonga rĩ nĩkĩo matena time ya social media ũguo nĩ abatie amenya atĩ ciana ici iramũtetia nĩ tondũ wa thĩna iramũtetia nĩ tondũ wa aciari nĩ mahinyĩrĩirio mũno korwo nĩ ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire ciana ici citingĩraria hau nĩ ma tondũ onao nĩ njũĩ ona marĩ o kũu bado nĩ maraigua ũritũ ũcio wa kĩũndũ kĩrĩa gĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ningĩ tũrĩ o hau rĩ nĩ tũronire CS wa Interior mũndũ ũguo wĩkanĩte ta Murkomen nĩ araugire kuma President William Ruto aingĩre gĩtĩ-inĩ hatirĩ mũndũ ũrĩ woragwo ũrĩ woragwo nĩ thigari cio nĩ mũgũrũki
ucio nĩ mũgũrũki ucio nĩ mũgũrũki ucio nĩ mahuti ataroya no nĩ mũgũrũki mũndũ kuga atĩ William Ruto kuma raingĩrie wathani-inĩ thigari ciake itie cioraga mũkenya no mweri ucio nĩ mũgũrũki na maana maũndũ marĩa ũratũma ũkĩona Akenya makarakara ona mwaka nĩ mũthiru haha maandamano tũroragĩirwo Gen Z ciana ciahũragwo rithathi ta mbembe kũrĩ mwana kwahũrirwo mũtwe ũkĩhũra ta irenge harĩ mũtumia turonia ng'enda-inĩ ararĩra biũ nĩ ruo mwana wake nĩ atuĩkire kĩonje ahũrirwo rithathi ya kũgũrũ kũrĩa maandamano-inĩ andũ acio mekaga wĩra ũcio rĩ nĩ Kamau na Njoroge na Mwangi kuma ithaka-inĩ ona ndwagĩthi kũraihu cira wa Maathai ona ũtakiumĩte igoti-inĩ na ũrarĩ TV-inĩ kana kahũrirwo rithathi mũgwanja no agatũrania atĩrĩ andũ maratũrĩa kĩgu ndĩmũragia atĩrĩrĩ nĩ mũici ũrĩkũ ũiyaga thimũ kũrĩa Murang'a kana Nyĩrĩ muthenya wa maandamano angĩũka na mũcinga ambie kũratha andũ ateithĩke nakĩ aicĩra moka maandamano rĩ nĩ mũmoĩ maiyaga TV makaiya tũthimũ athiĩ akendi one gĩa kũrĩa ĩyo nĩyo biacara ya mĩkora thĩinĩ wa maandamano no andũ arĩa moraganaga rĩ hatikoragwo andũ agĩtiga thigari tondũ nĩo mena interest ya kũragana gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na interest ya kũragana mũici ndangĩkũra mũici akũraga eke atĩa kĩrĩa kĩngĩtũma na mũici akũrage nĩ gĩkorwo wĩna mbia ũragirio we kĩu nĩkĩo mũngĩũrania no rĩu maandamano kũhũra mwana rithathi rĩ nĩ mũici ũrĩkũ ngũhũra mwana rithathi mũgwanja tũrania Akenya ti akĩgu so kũigua mũkomene akiuga atĩ na mũkomene mũndũ mũkĩgu mũno na ndarabatie ngone nginya gĩtĩ kĩu araheo kĩa interior in fact na Gen Z nĩ mamũregete gũkorwo thĩinĩ wa kanjũ ya cabinet nĩ mamũregete biũ no William Ruto no mũkora wa kawaida rĩ amũtemera gacĩra amũcokia atĩ ũmũthĩ ũyũ atĩ mũndũ ta Murkomen atĩ nĩwe minister wa interior what a joke mũndũ ta Mĩcũki ũmũthĩ ũyũ angĩriũka ona gĩtĩ kĩrĩa arĩ nakĩo atĩ kĩna kamũndũ ta kau rĩ ona angiuga reke ngue rĩngĩ mũndũ ta Nkaiseri mũndũ ta George Saitoti ona mũndũ wĩ motha ici mũndũ ta Matiang'i mũndũ ũrarehire transformation ĩtarĩ oneka thĩinĩ wa Kenya thirikari ya Uhuru mĩaka 10 atĩ gĩtĩ kĩrĩa arĩ nakĩo kĩhetwo kamũndũ ta kau gataramenya nginya karauga rĩ it is a joke in fact thirikari ya William Ruto yothe rĩ it's a total joke kamũndũ gacunge it's a total joke itũrania atĩrĩrĩ na thaa ya mamirioni thirikari ya Kibaki rĩ kwarĩ na Mĩcũki mũndũ atigire fingerprint ministry ciothe akoragwo thĩinĩ wacio etiguo thirikari ya Uhuru rĩ kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i mũndũ ũratigire fingerprint thĩinĩ wa ministry ciothe aratungatire thirikari ya Ruto tuonie mũndũ ũmwe tu ũngĩkinya nuthu kĩratũ kĩa Mĩcũki kana kĩratũ kĩa Matiang'i tu mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa makanjũ 22 ona andũ ingĩ ũngĩmoria akũbwĩra akũgwetera ma minister atano matiũĩ it's a total joke ona nĩ hinya mũno ona matiũĩ koguo nĩ kuga thirikari ĩno by the way otaguo arauga nĩ ta joke ta njĩra tũtiũĩ ũngĩrwo ta rĩu wĩrwo randomly DPP ta njĩra ma minister matano no Murkomen no Murkomen ũcio aratahĩkĩra andũ kũmanyũrũria tondũ kwĩra ũndũ mĩario ta arari kũu nĩ kũruma Kenya na actually wira mũndũ ũgwĩtwo Murkomen no abatie apologize ra Kenya nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ tũkiuge ona nĩ mathigari citikĩũragĩte andũ kaĩ thigari wĩra wacio karĩ ũrĩ kwa gĩkosi kĩgirĩtĩrĩte andũ aya makĩũragĩtwo okorwo ti thigari ikĩũragĩtwo rĩu ona tiga kũgitĩra good question by the way ona tiga rĩu kũgitĩra arĩa makĩũragire aya arĩ makĩrĩkũ na makĩagĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitĩtwo nĩ thigari ici mangĩakĩnyitĩrwo nĩ thigari hena mwanake gũtuĩka nĩ oragire andũ akĩmatemanga akĩmekĩra ngũnia ya gĩtĩ ya kware mwanake ũcio mũndũ ũyũ rĩ gwĩtuĩka nĩ oracero atũire kũ angĩkorwo DCI nĩ mekũhota gũtũra mwanake wandĩka Facebook mwanake wĩ kũrĩa Embu rĩ akagĩirwo rĩ ũyũ worire na nĩ makĩmũnyitĩte rĩ maremetwo kũmuona nĩkĩ thirikari ya William Ruto it is not a serious government. It is not a serious government. Nĩ thirikari ya itherũ, nĩ thirikari ya ithako, nĩ thirikari ya ũkora. And by the way, ũrĩa Matiang'i augire akiuga atĩrĩrĩ, twaga kwĩhũga, nĩ tũgathwo nĩ thirikari ya wash, ya maconmen, ya mataperi, na rĩu nĩyo thirikari ĩyo twĩnayo. Andũ a maheni, andũ a wash, andũ a mĩkora, andũ maramũhenia barigici. In fact, nĩ andũ arĩa atũbunda. Atũmbarathi kũrĩa magotoni-inĩ kũrĩa taũni mahenagia andũ karata potapotea. Thirikari ya William Ruto ĩraparetio. Exactly. Nĩ andũ atũmbarathi tũu ũguo. Marakũhenia mũthenya barigici thaa thita. Marakwene thaita barigici. Waririkania mwanake ũcio kwanja ũcio warekereirio. Ona nĩ ndĩreyũria kĩũria kĩmwe. Atĩ mwanake ũcio ona tigana kuuma twambe kĩa harĩa nginya atarĩ aranyitwo. Ta njĩra thirikari ĩno ĩtĩkĩre mandĩko serious. Ĩkĩigĩrĩra mwanake ũcio niĩ no njũĩ nĩ kũmũigĩrĩra. Ĩkĩmũigĩrĩra ĩkĩmũikĩra ngũri ĩyo yothe. Atĩ mwanake ũcio ona kũringana na watu akĩmwona akĩrĩ na hinya wa gũkua atumia arĩa atungutwo na makĩrutwo kũrĩa Kware. Ningĩ akĩmatwara Kware. Ningĩ ona he kĩndũ gĩthuthuragio.
na nikio wonaga atiriri ono muthu haha DPP ingiguta mahana bango gweri kamera ci live ri ndiguthi njohetwo thigari cia bago thuthuria atiriri niki giatuma gwikio guo kira giatuma gwikio guo ri ona nikio gigatuma njoho kana ndikoho tigi utamaritira ri mwanake uyu ri ni interest riku angikorwo ati ari nayo gutamaga atumia akimekera nguni agite yakwa ri na nginya ndari na hinya wako na nginya ndari na hinya wako atumia aria twari hau to mako hau tukimakitũkorwo hau makirutwo ri ni andu atungu biũ na mwanake one aroneka ni mwanake muhinyaru no ruo oirwo akigirirwo ngori thirikari ikimenya kuhinga Kenya na maitho kaundu nduku cigana ona iki ati thire nginya taru kwale makirutwo thirikari ndiatumite andu kurutana na kuona ona gutiamenyekire na andu acio ni marutirwo othe na ndiko tukigua nginya muhuhu nginya aria mari city mochari hindi oni mabutirwo hindi iyo gitirifo kiu koguo thirikari ino ni mane joke ndatiru mundu acio tumona kio cio ni orire njera ati ngagi orire njera akina mundu ni agera hona kumakueni ndari thimu ndari ki na mwanake ucio kira kiratuma tuge ni kuigirirwo aigirirwo tuwe wekitio guo thirikari ni yo yekite ri makiregire kumutwa igoti-ini ki makamu prove tondu make munyitaga maka prove igoti-ini wikite atia so matia prove ile ni wikite uguo ti mwanake ucio ni kuigirwo igireirwo ona mwanake ona tuwe ni wanyitwo uikaraga police station kana uthia utwaragwo rumande ona ndakinyite igoti-ini muthenya ona umwe ona ni sawa utuika na ikaria cero thiko inya ni kekaga cero ona ni sawa ni agituike ni wagikiri uguo orari thirikari ndiri na mechanism ya gwetha mundu to ucio angiko marutaga mundu irima mundu utari thimu mundu utari kiri thirikari ina borithi all over the country tona thirikari riu borithi kuringana ore agika ri ni gukihuthirwo taru kuria mwene wa Nyandarua twakionire thigari na akianikwo muno agikitie tear gas na gugituika gukigana muhuhu ongi ati ni Gachagua mebangiirie uguo niyo meikiirie tear gas ati niyo meikiirie tear gas na maundu ta macio uguo riu thirikari niki kiragituma ni ngifuete maundu ta Gachagua riu ni akimweheririe mucamario wa mahoya worioki thirikari me so desperate na waigwa mundu uraiga ati ni Gachagua meikire tear gas iyo ri mundu uraiga uguo ni muguruki tear gas ndicamaga macungwa tear gas ndinunga ta kiria ta aroma ni mwiti gas ni kindu kiru muno gutiri mundu ungitikira kuikiria tear gas tondu kindu kia mbere onake we mwenyewe hau yaikio no ambire kura to ni kumuthenia muno maitho na maniuru na maandamano thigari tuiyo na sikagia kuraihu sikagia na ikora ona thigari iria ciaikagia ri no cia affectagwo ni tear gas iyo exactly uguo ri William Ruto akoretwo so much desperate na icio ni ciko iria arekanirwo na ni mundu very desperate tondu uria mendaga ni kwaremire maingatire Gachagua mera mwihoko meri 3 igithira ri Gachagua egukorwo ariganeire mamuingatire makiuga niyo mamuheta wira uguo ti mundu ari na ground uguo nikio mamuingataga ona matekumaka the outcome riu ri ni kuthiete ukagaruka mundu amaingatire ri atuikite higa ria koine thiini wa Mount Kenya andu othe niwe marorete iguru ona bururi wa Kenya thaici ni muonie nginya kura Western Gachagua ni hororetwo iguru muno ni andu tongoria ingi thiini wa bururi wa Kenya tondu niwe ugutunyitira ndemethi ino mateke na hia na ithu tuke twamburite ndikanonyita tondu gitamane kigarukite tu ria meciragia ri nikio maramubuata o kuria guothe athie magatuma mikora kuria guothe athie magatuma ngatia gasi makoreta makemuma riri a conducive environment ya kwariria andu kuria athi magongona-ini na nikio wana makamutumira mikora igongona rigagatharara makamuikiria tear gas igongona ritharare niguo ndagakorwo na kahinda kega ga gutariria muingi kana andu aria ena uthini wa igongona maundu maria marathi na mbere na maundu maria meguka to ni maramwitigira gutiri mundu wina wasiwasta William Ruto netamuthiete ugeka kiundu mundu mwega kuona riu ugutura wina mahinda witigagira mundu ucio toko ni akaria auge ni ndoragire ng'ania tokoro mundu ucio ni akaria auge ni ndoragire ng'ania na nikionaga andu ingi maenda pana kuraga mundu ucio ndakana utethiri riu Gachagua tone magaretie kumuraga maita maingi ukare mai mena wasiwasi muingi muno to matimenyaga gwake ri ni ati arigathia guthi kwira andu ya guthi kumauburira tauni aubura ni uhoro wa affordable housing na nikoretwo by the way ngiro muno njari uhoro wa nyamu ino ni andu ala marengagwo misara Arabuni ni auga affordable housing ndi ya guteithia Wanjiku kwina andu mathondekire makambuni masuma na mathimiti na nyamu ino ya affordable housing ri niyo mehete wira ucio wa go supply thimiti wa go supply suma kwa andu me biacara-ini na nikio irekwo
ona gutari ku reason tondå må kå rikana ngä mwä ra henya må tondä nyå mba ĩmwe rakwo kå ndå gä thaka-inä kå ndå no gå tirä må ndå å ngä gå ra gä thaka-inä gå tirä må ndå å kombera gä thaka-inä no nä yakwo å karigwo thirikari ä no raka nyå mba gä thaka-inä atä nä cia andå kana mena må twe mwega nä må kå rika tå kwä ra nä ciå icio rä u rigathä wacagå nä aratå cokeirie citirakwo nä tondå wa atä cigaikarwo bata nä aya macupply material marä hwo mbia ciao nyå mba ona cingägaikara thia kana hitirä they don't care. Riu these are some of the things iria Gachagua arako akiumbũragĩra Kenya iratũma William Ruto akorwo na maĩnda na aikara akĩhaũkaga tondũ rũciũ rũcio gwake Rigathĩ akaiga atĩa nĩkĩo ona makĩmũtũmĩra tear gas makamũtũmĩra mĩkora but they will not succeed harĩa hakinyĩte no William Ruto atũragĩre ithuothe million 50 na rĩu tondũ nĩtũronire Rigathĩ nĩ aragĩtĩkĩrĩkire nĩ mwena wa Bungoma nĩ Western mwena wa Western kũu nĩ kuga rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ tetĩkĩrĩkanĩte country wide nĩetĩkĩrĩte tarĩu ũngĩthiĩ kamba-inĩ rĩ nĩetĩkĩrĩkanire na nĩ muone arĩa arĩga gũcera kũu ũguo na of course nĩ makinyitania na Kalonzo and the rest rĩu nĩ arathire kũrĩa mwena wa Western na kuona ona aramũkĩirwo ta mũthamaki nĩ Eugene Wamalwa akina Cleophas Malala na atongoria kũu Anatembe and the rest maramwamũkĩra wega biũ na maretĩkania nake nĩ ihinda rĩkinyĩte matige kũmburũka kwa kura ciao nĩ Raila Amolo Odinga meta rũrĩrĩ rwa Baruya meikarie o menyewe niguo magoka metha-inĩ manegotiate mathondeke thirikari na aramahe mũhano aramera mwĩrĩga thirikari hĩndĩ ya Kibaki tu hĩndĩ ya mwarĩ na mũtongoria wetagwo Wamalwa wa mũtongoragia niguo mahotaga kũnegotiate mwĩta rũrĩrĩ so nĩ aramũkĩrirwo wega mũno na nĩ tũkũmuona nĩ egũcoka nĩ athiĩte kwa Maathai maita maingĩ nĩ mũĩ ũguo in fact ona kũndũ kũrĩa ndĩrona atigĩtie gũthiĩ no kwa Jaruo peke yake na North Eastern koguo no uge rĩu nĩ ũrona nĩ athiĩte wega tondũ ona harĩa ngeneire nĩ haha ha gũthikĩrĩria tondũ nĩ ũkũririkana cio ĩrĩa twekire haha tũkĩmwĩra ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ ũhoro nĩ athire na akĩwaria kũrĩa Naivasha akĩwaria kũrĩa mwena wa Naivasha na hau no ngeneire koguo thaa ici no tuge nginya hau tũkinyĩte rĩu nĩ athiĩte wega nĩ twamũkanirie ũhoro wa thirĩ na nĩ aiguire na nĩ mũkũririkana gacigo citũ nĩ acicokerie kũrĩa Naivasha na akiuga nĩ mũranjĩrire na nĩ ndĩrathikĩrĩirie tũtigũthondeka ngwatanĩro ya gwetha thirikari na o mũthingi-inĩ wa kũrĩhara mathirĩ no tũgũthondeka mũthingi-inĩ wa ũrĩa bũrũri na andũ aitũ mangĩteithĩka na tũkĩmwĩra ithuĩ tũtirĩ na mbara nake athiĩ na mbere na gũthondeka arata bata akorwo mũũgĩ acunge mĩario amenye nĩ atĩ arera andũ akorwo tu arĩ o mũthuri mũũgĩ na nĩguo aragĩka rĩu nĩ akiumagarĩte nja wa Mount Kenya na nĩ tũkũmuona ica ikuhĩ agĩthiĩ North Eastern tũkũmuona agĩthiĩ nginya kũrĩa kwa Jaruo na nĩ tũkũmuona ona agĩthiĩ kũrĩa Rift Valley tondũ mũrakĩona ona Kalenjin ti andũ maiganĩire nĩ ũndũ wa ũtongoria wa William Ruto ona kuo nĩ egũthiĩ na nĩ ekũnyitana na andũ so far no tuge nĩ agerete gacĩra kega tondũ we nĩwe mwĩhoko wa bũrũri wa Kenya atũnyitĩre magũrũ na hĩa na ithuĩ tũke twambũkĩte nayo rĩu iteke rĩa William Ruto andũ ũmũthĩ nĩ magĩtinda makĩrũrũngana iteke rĩa William Ruto rĩu ũkuona tarĩ rĩkũ rĩu rĩake rĩa mũico nĩkĩ atigĩtie gwĩka rĩu ena option ĩmwe tu either arizaini auge nĩ aremwo nĩ gũtongoria bũrũri no amũcinda hinya kana eke ũrĩa Kenya maraiga ndena kũngĩ gwa kũrĩra ndena kũndũ kũngĩ gwa kũrĩra abracadabra icio reka cia abduction na kũraga andũ kũhĩthũka borithi cia kerĩ maũndũ macio mothe de succeed ũhoro wa maheni na kũrĩha atongoria tondũ akoretwo akĩmarĩha mamũhũrĩre gĩthugu nĩguo akĩhenia a Kenya matigacanũre a Kenya rĩu matiramenya tirĩa twabataraga atongoria twabataraga tene ti rĩu ici tũrĩ andũ ũgĩ no thirikari rĩngĩ nĩguo twabataraga atĩ mũmbunge wanyu atĩ oke amũtarĩrie ũrĩa thirikari ĩreka nĩguo mwĩtĩkie rĩu tũtirĩ na wĩra wao thaa ici aca matirabatara gũka gũtwĩra anything nĩ tũreyonera thirikari yothe thĩinĩ wa mamĩco ũrĩa kwathiĩ na mbere so rĩu ona kũrĩha mũmbunge ngiri magana merĩ kana matatũ atĩ nĩguo akũhũrĩre gĩthugu wahenia andũ ndakamacanũre ĩyo nĩ icio mbeca ũgeke ũndũ ũngĩ nacio nĩ mahinda ũrate a Kenya thaa ici nĩ ũgĩ tũtirabatara any member of parliament gũtũtarĩria anything no we are able to do our own research tuko Kenya twĩ thĩinĩ wa Kenya 24/7 nĩ tũrabuata maũndũ ũrĩa marathiĩ so we don't need anybody to come and tell us the government is doing this or that na tũratuĩka atĩ gũkũ Mount Kenya tũrakũrutĩrwo wĩra tondũ tũroneka twĩ ta mũng'ethanĩro na ũcio nĩ mũmbunge wa gũrĩa Gatũndũ North ũrakorirwo akiuga ũguo mũmbunge wa Gatũndũ North nĩ mũgũrũki ona gũtirĩ mũndũ ũmũthikagĩrĩria rĩu ũcio nĩ mũgũrũki nĩ mũhũgũi na nĩ monete ũguo kũringana na maũndũ marĩa andĩkaga na maũndũ marĩa aragia ona andũ a Gatũndũ nĩ marogota signature cia kũmũingata by the way tondũ ahanĩte kĩronda kiranunga gĩkũrũ kwa mũndũ ũtũraga ũgeragia ũrĩa kĩronda kĩu kĩngĩka atĩa kĩkweherera nĩ aranungĩrĩra mũno andũ a Gatũndũ North na nĩ manogetio nĩwe ona mena haibũ mũno taumĩra bara waria na mũndũ wothe wa Gatũndũ North mena haibũ mũno nĩ maraconoka ona matiendaga kuga nĩ waku tondũ mũmbunge wahanĩte kĩronda kĩranunga ũru mũno
na mutareko muru muno na akamarehera giconoko ndiguire akiuga ati andu a Mount Kenya ati ni maramaritoheria mahinda tondu mathie kuria thiini wa ministry ri ati marero sasa nyinyi hatutawapatia maendeleo inyuĩ anga nĩ mũnyuĩ mũratũhũra mũno ũrĩa bũrũri atanera andũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũmahingĩire nduka tũbeca tũrĩa marathiaga makaneo kũrĩa nĩ William Ruto rĩ niguo moka mathondeke maũndũ ground rĩ matiraneo ũguo niguo atanera andũ tondũ thaa ici andũ akĩrĩma rĩ matiraheka ũhoro mohĩgĩte gũkĩra atongoria ao nĩ maramenya kũrĩa marorete na gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wa kunda ngũtũme mangĩthikĩrĩria rĩu tũbia tũrĩa maraneagwo wa kũrũria na icũng'wa na kunda ngũtũme iria ingĩ kũrĩa kwa William Ruto weekend rĩ nĩ tuo thaa ici matarona tondũ William Ruto aramera atĩrĩ ũyũ ndamũne 200,000 mũthiĩ Mombatha weekend rĩ andũ akwa nyina matirakĩnjigua ndirakĩmũne ciake William Ruto nĩ amehereire akamarekia ndaramane cia maitho ũguo nĩguo atarera andũ no ti horo wa maendeleo mũmbunge kũneo 250 CDF rĩ ndarabatara president ona mũthĩ president angĩkua akorwo Kenya ndĩna president bia cia CDF rĩ no irĩthie thĩinĩ wa constituency kaenda henania nema aya ona tiga president ona mũmbunge angĩkua bia cia constituency cia CDF no irĩthie CDF tondũ United Manager wone mũmbunge tu irake no gũcio oversight ikoragwo na committee ya CDF ĩrĩa ikoragwo constituted thĩinĩ wa constituency kũmanage na gũtambũrũkia mbeca icio cithondeke mathukuru na wiheane basari so hatirĩ handũ tũrabatara atĩ mũmbunge kana atĩ president William Ruto nĩguo CDF atĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge aneo no tũrabatara gũthiĩ gũturĩria Ruto maru hapana uria atarera andu kiria marona gatha ici matirona tondu Wanjiku wake mana yacanukire nĩ maratwita mamũmburũkĩte kũrĩa makamũregera mũgũta Wanjiku karanga biacara yo nĩ thuru thina ũraima hau na njũri atĩrĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo kũrũria no mũkora tondu athire gwake andũ agatũndũ no thigoti handũ amakĩre thibitarĩ handũ amakĩre kĩganda anake mone mawĩra amathigĩire igoti rĩrĩ nĩguo macoke makĩngĩcia aciari akũrĩa gatũndũ no thi igoti tondu rĩa makuĩrĩria rĩ meke succession ya mũgũnda na tondu yakoragwo mburuka wa mĩgũnda rĩ ndakenda aciari aku matengatengerio meke succession ya mĩgũnda nĩguo acoke amĩgũre bei ya gũte agacoka amĩendia athondeke mbeca gatarĩ kamarehera igoti nja kore ciana kĩngĩ korwo nĩ mũtongoria mũgenuine rĩ angĩrathondekete kĩganda kũrĩa gatũndũ no thi anake mone mawĩra angĩrathondekete polytechnic anake maime kambĩ aya Rigathĩ wa Gachagua arathambia matige njohi maingĩre polytechnic mathome kothi angĩrathiĩte gathondeka thibitarĩ gaciambu grade mwanyita no maũndũ macio mothe handũ ekĩra athondeka igoti tondũ ena agenda nĩ mũĩ akoragwo mburuka wa mĩgũnda nĩguo succession ciĩkĩrwo handũ harĩkũ na njũri atĩrĩrĩ no ti atĩ nĩ andũ agatũndũ arateithia tiga igoti nĩ atĩ nĩkĩ kĩngarehire tiga igoti nĩkĩ kĩngarehire nĩ amainagĩra harĩa TikTok na Facebook anyua bangi na njohi ciake itigwo gĩthiaga gũkina kĩrĩa gũkina kĩnanda nĩ sawa ndeka ũguo coba arĩkia kuruma na Facebook na kũrĩa kũngĩrĩ nĩguo athiaga hau njohi kamonie kĩ atĩa ona we nĩ ũĩ hĩndĩ ciothe kakwĩ kũndũ gospel cikagũkĩra kĩrabu mũrebi anyua gũtirĩ mũrebi hĩndĩ ciothe anyua imwonagia kũrikĩra na kwambia kũgoca ona gũtirĩ kũndũ andũ marikagĩra kĩgoco-inĩ kĩrabu ndakaenda henania gũtirĩ mũrebi wothe anyua bangi ciake na njohi cimwonagia arikĩre nĩkĩona rĩu mũndũ ũcio anyua athiaga keyboard-inĩ na nĩ sawa ona nĩ sawa Mount Kenya matikĩrĩ na development andũ matirakĩmathikĩrĩria bũrũri ũyũ ũngĩ apart from Mount Kenya rĩ omena developments nĩ maranegena rĩu rĩ nĩ marutĩirwo wĩra twambia na Njaruo gũtuĩka nĩ ciokire thirikari-inĩ nĩkĩ monete twambie nao tuge nĩ monete Kimani Ichung'wa ararĩ kũu areyata mũno araiga atĩ mũndũ ndakagerie kũhutia Raila kĩrĩa Njaruo monete rĩ no gĩtĩ kĩu kĩa AU merĩirwo na matirĩ sure in fact na kwĩna ũhũthũ next month February megũkorwo magĩcakaya hatirĩ kĩndũ monete na bũrũri mũgima rĩ nĩkũ gũtaranegenwo twambie hau nĩkũ gũtaranegenwo bũrũri mũgima nginya kũu kwa Ruto nĩ kwetwo akiugĩrĩria kwa Ruto mũciĩ rĩ kũrĩa athurĩtwo rĩ nĩ ũronire raia ĩkĩingatithia atongoria na kũu ti Mũrang'a kũu ti kũrĩa athurĩtwo kũrĩa aciarĩtwo ĩramaingatithia mamateithĩtie na no kũ maregire nginya haya mũkoro ũyũ ũroka kũhenia andũ atĩ anga nĩ tũraga maendeleo rĩ Wanjiku ti mũkĩgu mbeca cia Kenya igayagĩrwo kũrĩa mbunge ambunge nĩo magayaga mbeca thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bajeti ũguo ona hatirĩ tũrabatara William Ruto mbeca igayagĩrwo mbunge ici gũthiĩ kũrĩa ici gũthiĩ kũrĩa ici gwĩka ũũ rĩu nĩ atige kũhenia andũ ti akĩgu aramwe nĩ gũthiĩ mbunge kuga mbeca igagwo ũrĩa ciagĩrĩire rĩ aroka gũtukũrĩrĩra Wanjiku atĩ mũteithie naki aroka kũina na nĩ tũĩ Wanjiku atongoria twathuria mũndũ anyua bangi ciake na njohi ciake oka kweheria maũndũ mũtikamũthikĩrĩrie aca mũtigathikĩrĩrie ng'ano cia marimũ Wanjiku nĩ atige kũhĩngĩ Wanjiku nĩ mũndũ mũgĩ ndũngĩũka kũmũhe
matũ hau nanga nĩ ta makiri atĩ atongoria ambunge a mũkũ Mount Kenya macapota mũndũ kĩrĩta William Ruto aingĩ-rĩ aingĩ nĩ mararia ũndũ wa kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ tondũ hena mũndũ ta Eric wa Mũmbi nake hĩndĩ aretĩtwo kũrĩa gwa Kogi nake nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno megiĩ ona Rigathĩ wa Gachagua nake waigua mĩario ĩrĩa araria araiga nginya Gachagua atĩ athiĩte o ũthoni-inĩ wake kũhũrwo mbica na kĩrĩa ona mahĩtanirie na Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩ kuga atĩ kĩhiko gĩake gĩtigũikara mũno ndambe aciarithie mũka tũkĩmenya nĩ gĩgũikara ndakĩambe aciarithie mũka nĩguo agĩprove Gachagua wrong angĩkorwo Gachagua aigire gĩtigũikara mũno-rĩ na rĩu aiga nĩ maikanĩte mwaka-rĩ ndagĩciarithie mũka nĩguo agĩprove Gachagua wrong akorwo ũguo nĩguo arakiugire na tugaga mũmbunge ũrĩa wa gwitũ Mũrang'a nĩ aragia ũcio Betty mũthuri wake no mũru na niĩ ndirona mũciĩ ta ũcio ndironya ndirĩ ndakĩmona handũ hangĩ akĩaria rĩu ndaiguire oria nĩ Kogi atĩrĩrĩ he kĩũria oririo nĩ Kogi gĩkĩgiĩ ũhoro wa watho wĩrĩga gũtwarwo nĩ Karũngũ wa Thang'wa watho ũraiga ambunge rĩu nĩ mekũgirio kũhikanagia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo indirect conflict of interest na rĩrĩa aragweteirwo kaũndũ kau ũguo aigire atĩ ndangĩthiĩ thĩinĩ wa show ta ĩyo kwarĩria mũndũrũme wĩhakaga makeup na mũndũrũme wĩikaraga mathaa ndagĩka 30 anga akĩhaka anga ndwara ndarigwo atĩrĩrĩ defamation ndarigwo atĩrĩrĩ ona ithuĩ show-inĩ ta ĩno-rĩ nĩ ũru mũno gũikara haha twarĩrĩrie mũndũ wĩna cira wa nekwĩrwo kũraga mũka na akamũikia ndemu ona kaba ũyũ wĩhakaga makeup ndagĩka 30 gũkĩra gũikara thĩ kwarĩrĩria mũndũrũme wĩna cira wa nekwĩrwo kũraga mũka na akamũikia ndemu na nĩ mũĩ ũguo cira ũcio wĩkuo nĩ anyitĩtwo MCA agĩkwĩrwo kũraga mũka na akamũikia ndemu rĩu ati kaba ũrakĩhaka makeup kaba ũrehaka makeup to ti mũragani gũkĩra ũyũ wa nekwĩrwo na agaikio thĩinĩ agĩkwĩrwo kũnyita mũka na akamũraga na akamũikia ndemu kaba Karũngũ wa Thang'wa mũrori kaba Karũngũ wa Thang'wa maũndũ maya matithiraga na mwaka na ningĩ ona Karũngũ wa Thang'wa angĩhaka makeup na atetere andũ a Kiambu kwani shida iko wapi nĩ mũndũrũme ũrĩkũ ũtehaka makeup wathiĩ ta rĩu na twoka media-inĩ ĩmũtiambaga gũtũthondeka nĩguo ũkiumĩra kamera-inĩ ũkorwo wĩna mũndũ ũroneka Juma makeup ona ciakagwo nĩ ũndũ wa kamera nĩ ũndũ wa kamera gũtirĩ mũndũ ũthiaga kamera-inĩ thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro o ciothe nginya gũkwanyu ũtathondekagwo nĩguo ndagagĩthũkie ningĩ mbica hau nĩ ma ĩtiguo rĩu kuga atĩ Karũngũ nĩ hakaga makeup rĩ ũcio nĩ mũndũ rĩu kaba Karũngũ maita ngiri ona kũrama nginya njuĩrĩ ona kaba arame njuĩrĩ gũkĩra rĩu mũndũ ũrekwĩrwo maũndũ ma waganu ta macio ma kũraga mũka na akamũikia augire methũ matirĩ ha kĩrĩa rĩu kaba methũte na mũtwe ũmwe ararera nderu gũkĩra mũndũrũme ũrĩ wĩna wathitangĩirwo kũraga mũka na akamũikia ndemu kĩrĩa gĩatũmaga ekwĩrwo kũmũraga na akamũikia ndemu rĩ nĩ kuonania ti mũndũ mwega kakwe mũndũ mwega wĩkũhagĩrwo maũndũ moru na tũcongratulate mũndũ wĩtaine ta Methũ nĩ tũranirie nĩ njamba we Methũ ona ndaigire ona in fact athire aikirie guoko mũhuko ndarĩ na ruo akĩmĩroraga ũguo nĩ njamba ya mau ĩyo ndĩkũraga guoya roho wa kĩmathi wa ciũri ũrĩ o muoyo na by the way tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ngwenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ anake na kuoya kura tondũ ona Rigathĩ wa Gachagua nĩ arangĩkorwo agĩkĩ emphasize kaũndũ kau na ithuĩ o haha ũguo no twendaga kaingĩ ũgagĩikara ũgĩtũririkanagia anake moe kura tamarĩrie kĩrĩa tũhinge moe no mere moe ibandĩ tene ona okorwo gĩgũikara mwaka ũmwe 2027 nĩ gĩgakinya nĩ mokorwo meka atĩ by the way njarĩria andũ aitũ ndĩta chairman wanyu wa New Gema Young Leaders Movement njarĩria anake aitũ othe bũrũri wa Kenya handũ warũma onokorwo gũtirĩ na IBC commissioners gũtirĩ office thĩinĩ wa gũtirĩ constituency thĩinĩ wa Kenya ĩtakoragwo na office ya IBC na nĩ ĩkoragwo na aruti a wĩra anytime from Monday to Friday no ũthiĩ na gĩbandĩ gĩaku ũthiĩ wĩyandĩkithie ta mũikia wa kura ũcagũre polling station ĩrĩa ũkwenda ũgaikĩria kura 2027 na angĩkorwo nĩ ũthamĩte kũrĩa warĩ 2022 rĩu wĩ kũndũ kũngĩ ũcetũrĩte still no ũthiĩ kwa IBC constituency office kũrĩ ũthiĩ na gĩbandĩ gĩaku
na nĩ megũ transfer kura yaku ĩtige gũthoma kũrĩa waikaraga tene ĩthome kũrĩa ũraikara thaa ici na ũcagũre polling station kũrĩa ũkwenda ũgaikĩria kura nĩguo twĩkinya 2027 rĩ ũgakorwo already wĩ register-inĩ tondũ tũtikwenda kũmiss kura ona ĩmwe this time angĩkorwo nĩ wona tigiti wa kũrĩa waikĩirie nĩ ũgakorwo ũgĩgũtatisha gũthiĩ gũikia kura hĩndĩ ĩyo cenjia o kũu ũrĩ thaa ici ĩthome oro kũu ndũgatinda ũkĩrĩha tigiti njoke njĩra na kaitũ arĩa marĩkia thukuru tafadhali kĩndũ kĩa mbere ũkĩrĩkia thukuru ũguo ũrĩa mũteng'eraga kuoya gĩbandĩ gĩbandĩ gĩkiuma ũguo mũthenya ũyũ ũngĩteng'era kuoya kura tondũ he andũ tũmĩkaga mistake mwanake oya gĩbandĩ ambagia rĩu gũthiĩ kũhang'ania na indo ici ingĩ maratathi maya mangĩ akariganĩrwo tu nĩ document ya kĩndũ gĩtagwo voting card ũguo no ndĩmwĩre akorwo nĩ wa apply-ĩte gĩbandĩ kĩima ũmũthĩ wakĩoya rũciũ teng'era kwa office ya constituency IBC in fact wa collect gĩbandĩ gĩaku to ũmũthĩ ona ndũgatinde ũkĩinũka hau woya gĩbandĩ gĩaku rĩ ta rĩu okorwo nĩ andũ ta arĩa makĩrĩthĩka kwa mwana rĩ woya gĩbandĩ gĩaku Huduma Center ũgũkĩra bara kũrĩa kwa DC office ya ABC ĩ hau kĩra bara mũthenya the same day thiĩ register winũke na gĩbandĩ na winũke na kura office ya IBC nĩ iraruta wĩra na gũtikĩrĩ na commissioners offices ya IBC nĩ irutaga wĩra thĩinĩ wa constituency offices kĩrĩa gũtangĩka nĩ gĩthurano gĩtangĩconductwo tondũ gũtirĩ na commissioners na mũno mũikari gĩtĩ no ũhoro wa kwandĩkithia kura ũhoro wa gwĩka transfer ĩyo ĩkoragwo ĩ continuous process ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩrũgamaga tondũ nĩ commissioners gũtarĩ no office thĩinĩ wa constituency rĩ ciĩkwena nĩ ikoragwo na aruti a wĩra ndikana wanyita so no gĩthurano tu gĩtangĩkwo no process ya ũikia wa wandĩkithia wa kura ũcio ũkoragwo wĩ continuous ũcio ndũrũgamaga ũguo no wega hinyĩrĩria na keito hau ũguo tondũ ngoi itũ na itimũ ritũ mwaka wa 2027 ĩgakorwo ikura William Ruto kone tukamũinũkia tutikamũinũkia na kanua tutikamũinũkia na andamano office ĩyo aikarĩire kĩwatho na aingatagwo o kĩwatho na watho na twĩnaguo wa kũmũingata nĩ through the ballot 2027 ũguo mũngĩtĩkĩra kuoya kura niĩ mũndũ ndĩrona cigĩkinya thaa 4 agakorwo Kilgoris mũririkane nĩ ithuĩ twamũingĩririe na kura na no ithuĩ tũkamũruta na kura tũtiamũingĩririe na maandamano tũtiamũingĩririe na social media twamũingĩririe na kura citũ na nocio ikamũruta hau mũtikanariganĩrwo na tũkamũruta eike tũtikaruta mbunge yake na tũkamũruta ewoika tucoke ambunge arĩa othe mahanire ng'ondu wĩra wao nĩ kũrũmĩrĩra William Ruto ũrĩa auga othe magathi gũikĩrio kura nĩ William Ruto na nĩ wega njokere ha by the way ũrĩa twaugire akenya mũthikĩrie mwĩ kũrĩa mũrĩ mũmbunge wothe ũvotaga ũrĩa William Ruto aramwĩra mũmbunge wothe ũkararagia mũikari wa constituency yake ũrĩa mwandĩkĩte wĩra akinya Nairobi akaneombia nĩ William Ruto agathikĩria William Ruto 2027 agathurwo nĩ William Ruto ambunge othe a Mount Kenya arĩa maikirie kura ya yes finance bill magacoka maraikia kura ya yes Rigathĩ wa Gachagua ainũke magacoka magatũrũmĩrĩra irumi magĩtwĩraga o matitongoragio nĩo matongoragia ambunge acio othe magathiĩ gũthurwo nĩ William Ruto na nĩmo moĩ na marĩtwa a wa mũmbi ũcio a Beti ũcio a Kimani Ichung'wa acio a Kũrũri acio ambunge acio othe kunda ngũtũme cia Mount Kenya othe tũiguithanĩrie ta kĩndũ kĩmwe twĩta nyũmba kura ciao nĩ William Ruto agathiĩ kũmaikĩria ithuĩ tũtandũ akĩrĩma tũtina kura ciao twaikĩria atongoria angĩ arĩa tũgũthũrima tũrĩa makinyanĩire ikĩro na mũtikanahĩngĩcwo na mũtikanariganĩrwo ona mangĩoka meyohete iremba ndune moke na kanjũ na moke na mũthĩgi na Bibilia mũtikanariganĩrwo ona mũrũthi ũngĩhonoka ndũhagwo kiugo kĩa ng'ondu ona hiti ĩngĩhonoka ona ngarĩ ĩngĩhonoka yohwo kĩremba gĩa papo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩohwo gĩcegũ rĩngĩ kĩa mbũri tondũ no ĩrĩrĩa mbũri andũ aya nĩ muona ũrĩa matũkararĩtie na nĩo matũikĩte thĩinĩ tũrĩ ũmũthĩ ũguo ona kũngĩgathiĩ atĩa ona Rigathĩ wa Gachagua angĩricũkwo gũtuĩke nĩ amarekera na kĩama kĩrĩa egũthondeka atĩ oke amaingĩrie nĩguo amathambie tũtikanetĩkĩre hiti no hiti na ngarĩ no ngarĩ na mũrũthi no mũrũthi na mũruruka rwa kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ andũ aitũ hau mũtikanariganĩrwo ndauga ũguo tondũ mũtongoria wanyu na gũtirĩ hĩndĩ ngamũhĩngĩca nĩ ũndũ wa future yaku we Wanjikũ nĩ ũndũ wa future ya ciana ciaku rũruka rwa kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ maũndũ marĩa matuonetie tũtirĩ hĩndĩ tũkamarekera na tũkũhingĩra hau na tũrahinga show tũkĩhingaga mwaka na mwaka ũyũ nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo mahanĩkĩte na mwaka ũyũ noguo tũgĩte mafans aingĩ mũno mwaka ũyũ noguo mũtũsupportete mũno kuma mwaka ũyũ tũkĩgeria gwĩka recap
nä kå gä te maå ndå maingä må no kuma kå rä a rä ngä mahiå rä a gwakagä re tragedy kå rä a kä mende maandamano mothe tå koretwo twä hamwe hena we watå menye rä ngä maandamano no komenti hau uge kå rä a watuoneire rita rä aku rä a mbere na nä må tå kenagia må no nä ramå thiaga na mbere na gå tå nyitire na ngwä raga angĩkorwo ũrerorera video na subscribe ĩte o harĩa hothe ũrerorera kana ũrera wĩ haha Gĩkeno TV kana haha Gĩkuyu Star TV kana haha Gĩkuyu Updates kana wĩ haha Chuma Moto TV subscribe ngũraga gũtirĩhagio na angĩkorwo wĩna kanyamũ gaku na no wende gũtũsupport na njĩra o yothe tũgĩkorwo twandĩkĩte namba citũ haha ũguo tũtingĩthũra kũgũrĩrwo thigũkũ tũtingĩthũra gũ appreciate tũtingĩthũra gũkĩonio no hakĩrĩ na andũ magĩkenagĩra wĩra ũyũ tũkĩrutaga tũrĩ othe nginya mũhono mũthĩ mũheci nĩ akũheana namba ningĩ mũndũ no akĩenda gũkĩmũhingĩra new year na kanyamũ gakĩrĩ kega ũguo namba yakwa niĩ ngoragwo nyandĩkĩte haha ũguo nĩwe no 0702119940 ya DPP nĩ akwandĩkĩte hau ũguo ya Gĩkuyu Update nĩ andĩkĩte hau ya Gĩkeno TV nĩ andĩkĩte hau ũguo tũ support na kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo kĩka atĩ nĩgetha tukigwa twi motivated na tukigwa na mbere tugithie na mbere na kuruta wira ndimwendithirie mwaka mweru mwega muno wa 2025 mwaka ni mwaka turehoka ni ukoiba irathimo ni mwaka tugwika maundu manene ni mwaka Ngai gutuonekana na njira nene muno ni mwaka tukurathimo ithuothe we uratwirorera wi kuria guothe ori ni mwaka tukuhonio we uratwirorera wi murwaru ni mwaka tukuheo we uratwirorera nduri na indo ingire batarikanaga ni mwaka tukuheo mbeca nyingi muno ni mwaka tukurathimana ni mwaka njui Ngai ni gutwikira maundu manene muno mwaka uyu wa 2025 na nginya ni uretika wega muno 2025 ni kuota tutana kinya 2020 na ni tugakinya nginya 2100 ithuothe nginya urandirorera taru 2096 ri tugakorwo kunene muno 2096 na tugeka show oguo ndukahuruke na ni njui Ngai ni egutukinyaniria kuu uguo na Ngai athi na mbere na guturathima gutwambararia we uratwira ndakwendithiria maundu mega Ngai akurathime Ngai akwambararie mwaka uyu ona maundu mega Ngai ndagakorwo na mirimu kwanyu gutigakorwo na thina mutikagegea kuria Ngai akugitire na tuhoere nginya bururi 2025 gugukorwo na thayo maundu maya nginya ma maandamano meguthira mwaka uyu tondu ni tuwi Ngai ni eguteithia nginya president witu ni ekukaruruka ni ekwambia guthikiriria muingi ni egutiga kunyita anake migwate ni ekurekereria ria nyitite family iria cikwiriirwo mwaka uyu ni undu wa maandamano ndimere ni pole muno na ndimendithirie thayo wa ngoro na ni njui Ngai ni ekumahe hinya na ni njui Ngai ni eguthii na mbere amomiriirie ni undu ni kiha kiingi muno thirikari no nitugereirie maundu maingi muno na ni tuguthii na mbere tukumuhoera ona tukirugia mwaka ihoya rĩrĩa ingĩenda ona andũ aingĩ marugamie nĩ tuhoere thirikari no tondu tukĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya tutirakiuma gũkũ tutiragĩthama ona tũngĩthama tugacoka gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo gũkũ nĩkuo wĩtagwo kĩ nĩkuo thigiria witũ nĩkuo thigira witũ ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na nĩkuo motherland itũ koguo nĩ wega tũhoere ũikarage na thayũ tũhoe economy yagĩre tũhoe kũgĩe mbeca tũhoe maũndũ mothe makorwo me mega na nĩnjũĩ maũndũ macio mothe megũkorwo mekĩte atĩ na niĩ ndikwaria rĩngĩ tiga gũkiuga njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ ha Chuma Moto TV nyambe nengere Muhesh akĩambe akiuge ũhoro nĩgetha DPP ũyũ ũkĩhinge nĩguo yes ndimugire ũhoro ndĩmũheane namba ũmũthĩ ndimugire ũhoro ndimwĩre mũthiĩ na mbere na kũnyitĩra bũrũri witũ wa Kenya harĩa ũrona hatarathiĩ wega ndũgakire tũthiĩ na mbere na kũnorana hena andũ matũhũragĩra mena idea njerũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka idea icio cianyu tũraci appreciate mũno na no ndĩmũ promise actually andũ arĩa makoretwo makĩheana opinion maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria kana gwĩka thĩinĩ wa show nĩ mũkũmona kuma January twagĩcoka next week nĩ tũgũkorwo tũkĩma execute nĩguo tũthiĩ twĩ ta team tondu twaigire kinora kigera kinoraga kiria kingi tithu twi maundu mothe nikio twendaga mugatunora na ithuĩ tukamunora twai tuhiganitie ni undu wa andu aria twitaga itungati no makiendaga tugakinyua ringi tumae tugakigia na hinya wa guthi na mbere na gukiariria andu aitu namba yakwa ni 0706 227 959 0706 227 959 07 oiga na ihenya ona ni kona ni ndingĩkorwo ndamĩigua 07 06 0706 227 959 yes na etagwo Isaac Mungai Isaac area gatagatĩ nĩ Isaac Ndongo Mungai exactly Isaac Ndongo Mungai 0706 227 959 tugure Muhesh tumu appreciate ni akoretwo agitutara muno mwaka ucio ni akoretwo agituelimisha maundu maingi muno nigetha nginya tukigie hinya wa kuingira mwaka mweru na tuingire mwaka mweru twina full force we ukenagio moyo ndukenagio ni show ino
support uria gugukenia mwe witu support make sure wa support mundu umwe wakenio ni Gikuyu update nabe wandikite hau ndumu support wakenio ni Gikeno TV nabe wandikite hau ndumu support ndumugurire gathigu ka mwaka mweru wakenio ni Kikuyu Star ndumugurire gathigu wakenio ni muhecio na ndikienda we wakenio ni nie na ni njui rongi ukorwo wakenio ni muhecio mwikiria muhecio wakenio ni Chumamoto ndikiria Chumamoto kindu na njui Ngai ni egukurathima na ari othe makoma gitu support ni tukenaga muno ni tu appreciate-aga na ni njui mundu wothe supportaga ha Ngai ni amuonaga na Ngai ni athia na mbere na kumurathima ni twaririe muno DPP ndugi horo nie na nie ri undu wa mbere ni kumwendithĩria kirathimo tukihinga mwaka na tukihingura mwaka na ndimucokerie ngatho by the way ni undu wa subscription iria ciothe mungitunengerete na ndimwire ati it's not in vain ni ati ni turi koragwo tukimudelivera maundu maria mothe tugikorwo tukimwirira na njaririe mbeu njithi by the way tondu maundu ma mothe murakena ma abductions kaingi kwiragwo kugitira ni kwega gukira kuhonia thingi ona gugituikaga ati ningi no criticize thirikari no wega tugakirwa maundu maria turangikorwo tugigika tondu wakua muthi ndugakua rucio wakua muthi ni wora koguo ri reke tu avoid maundu maria mangituikia ngori-ini na tweka uguo Ngai ni aguturathima koguo ri ngina kahinda kangi ka next year January tuonane January na utanahinga biũ tano na January kiana moke mageithanie tondu he mundu raiga Gikeno TV nake no Gikuyu ucio weta Gikuyu update nake no kara hau rugame ha thutha ona rugame ha thutha ona ni ikara uguo ni kuoneka ndangioneka uyu ndenda mumageithie mumere ywe ni Gikeno TV na mumere ni end of year nyambiririe ladies first murega muno erereri aitu nie ni waigua ndeto Gikeno TV no hamarita njitagwo Triple M Favored na kana Mary Mungai thengio muno niwe ukoragwo gitwirorera ni tugaga ni ngatho nyingi muno makiria mwaka uyu ni mwatuma tukure na gikiro kingi kinene muno na ti tondu witu kana ni tondu wanyu erereri tukaga haha uguo ni tondu wanyu tondu na tungiuka mucoke mwage kwirorera tutingigia encouraged ya guka muthenya ucio ngi koguo ni tumutete muno makiria Ngai wa moyo amurathime atuonithanirie mwaka ukite wa 2025 na ni tukuingira ona nyu ni mukuingira mwena thayo family cianyu Ngai amurathime amuhe ugima mwega wa mwiri na mwaka wothe tugitwarane oro wega tondu ni wega ningi kwirathira maundu mega thengi muno makiria yes njitagwo Triple M na ni ndimwendete muno makiria kuma gwa Gikeno TV mahe namba yaku ni undu wa mundu uria gukora kirora gwa Chumamoto yes okoro wego kwa Chumamoto Media na Kikuyu Star TV ni gorakoro kinyana rita ria mbere nie namba yako ya thimu ni 0792 759-201 ndamuhe ya M-Pesa macokerere ngiro mbere maritwa 0792 759-201 namba ĩyo ĩkũruta rĩtwa rĩretwo Mary Munjiru Mungai rau niho ngiugaga njĩtagwo Triple M yes ni ndakiona ona yetagwo Mungai Mary Munjiru Mungai ona haha kwendi kuiguika hau ndukuoneka aikare hau ni utapu maguta ma giti giki mwiroreri witwo haria hothe muri ngatho cia mwanya na ngamunyita ogeni o ringi ona munyititwo ogeni ni njitagwo Wachira wa maithano wa gukuma njita VNP handu-ini ha Gikuyu Update TV na ngamucokeria ngatho ni guikarania na ithuĩ na gukorwo mugitwirorera frequently nyenyo na andu magicomment gwako makauga guys mnafanya kazi mzuri ona kometa na Chumamoto hizo tukoragwo behind the scene ili control haria no tukakihea priority tondu tingigitongori ithuothe na tukauga ni wega muno na mwaka uyu ngiuroka muthio na mbere na gutwirorera na make this show big and biggest nigetha at least o haria hothe turakorwo tukihutiriria na ugakorwo kimenya ino show by the ni yokire kwerimisha andu aingi muno no kuri andu matakoragwo moy niki kirakorwo kiri updated na ithuĩ tumurehagira indo iria ciothe irahutia na haria hothe thirikari irathi against Wanjikũ na nikio twina mheshimiwa witu kijana msafi ni ungienda kunyona no ukorwo kindumira kindu nie na be wahura ndingiingira no ngiruba M-Pesa ndikuingira ni 0727 125 700 0727 125 700 ona ngimiona haria uguo ha Chumamoto tondu no werage andu makie ndenda umithome hau no mere maritwa nigetha mundu urero ekurehe mundu uri kuri uguo mwena wa USA ni njigua no nginya mukiandike na ritwa
ekuruta Kevin Wachira wa Maitha. Kevin Wachira wa Maitha. Namba nĩ 0727 125 700. Na ngamuishi mwaka ngamuishi mwaka mweru uihũire irathimo na mwaka ũyũ ũngĩ kĩrĩa Ngai umuhoyaga agukinyanirie. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Rĩu we ngwendaga andũ a Chumamoto, andũ a Kikuyu Star mũgĩkinye kũrĩ gwa Gĩkeno TV ona kwa Kikuyu updates. At least mũginye ona korwo nĩ 30,000 subscribers. 29 tutigarĩtie andũ ngirike. Oh yes. Ona mweshimiwa By the way, mweshimiwa next year turakũhingũra channel kia hinya ũndũ wa gũkura wĩ nyũmba ũkawarĩrĩra kũu. By the way, mwoka mkiwatch video mojera muma kwa Chumamoto, muma kwa Kikuyu Star, I will appreciate. Thank you so much. Thank you very much. Tuonane mũreroreri nĩ twane ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera no toguo twagĩcira support o mũndũ ũrĩa wa gũkenia wahota gũtũ support ithuothe nĩ tũgũkena mũno. Ngai amũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Happy New Year. Happy New Year. Tuonane ni by the tutingeina We wish you a New Year. Tukuna tukuga tu and a happy New Year. Bye bye. tuonane ni Januari na tikuraihu muno ni a day after tomorrow. After tomorrow. Kwaheri. Kwaheri.